Ria mĩario haha ĩraririo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ gũgũkorwo ĩgĩtũteithĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa tũkĩharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Twambĩrĩrie nawe, Madam Wangeci. Thank you very much, Kimani. Hamarĩtwa nĩ Wangeci wa Warũĩ, ũguo mũigua. Nyambe ngeithie mwĩroreri o harĩa ũrĩ, and especially eroreri akwa a kuma Kĩrĩnyaga, Mwea, tondũ nĩ maranjĩrie megũkorwo me tuned, nĩ marenda kũigua ndereti ĩno ũrĩa tũkũmĩtwarithia. Yeah, koguo twĩ Asante. hamwe mũno. Asante. Mheshimiwa, geithia mwĩroreri wa Kameme TV. Ah, thank you, Ngũnjiri. Reke njoe mweke ũyũ nani ngeithie mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa guothe aratwĩrorera, arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ona arĩa makĩroragĩra ng'enda-inĩ kũrĩa diaspora, na makĩria ngĩore guoko andũ a gũkũ gwakwa Embakasi North, na ndĩkĩmere nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia, ndamendithĩria kiumia kĩega. Ndakĩmera marigiti nĩ tene, mboga itanahoha, mũndũ agagĩtindio nyũmba. Warĩ ona kĩbindi gĩkĩ no ũkĩroreraga thimũ-inĩ, koguo to mũhaka ũkorwo wĩ nyũmba. Koguo tũcũacũe tũgerie gũcaria mũtu tondũ ithuĩ tũrĩ a mũhuko. Asante. Asante sana. Ndĩrenda tũteithĩrĩrio kwamũkĩra mĩario ya Rigathĩ wa Gachagua makĩng'ethanĩra na atongoria a kuma oro gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Twamũkĩre mĩario ĩyo. If you look at Raila's team, James Orengo, Otieno Kajwang, late, Omolo Atiende, Karoli Omondi, Peter Kaluma, Edwin Sifuna, Stewart Matier, Catherine Muma, Mile Odhiambo, the bad girl, Beatrice Oyomo, Tom Ojienda, Okongo Mgeni, Mohamed Faki, Ochieng, and Babu Owino. Great minds. Great minds. Then nyinyi mnanipatia Kawanjiko wa Matinga wa Makeki. Wengine wanatukana watu kama wa Mashukuru ati juu anaitwa wa Deputy President former akiwa ulienda nyumbani. Let go of bitterness. Let go of pain. So stop the bitterness. It is going to consume you. It will consume you. Wacha hasira, wacha chuki, wacha kupiganisha watu. You don't become personal when it comes to politics. Allow us to work for our people. Siasa ni mwaka ujao, tukutane kwa barabara. But for now, let us respect one another. Ĩyo nĩ mĩario ya atongoria ũrĩa ĩragĩcenjanirio mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kĩrathirire, na nĩ wega rĩu tũkĩigue meciria ma atongoria ũrĩa mahana. Tũkwambĩrĩria nawe, Mheshimiwa Gakuya, na no ĩthikĩrĩria mĩario ya mũtongoria wa tene, mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua. Ndiũĩ meciria maku mahana atĩa igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩyo, tondũ onawe ũkĩrĩ o mũmwe wa atongoria kuma kĩrĩma-inĩ, onokorwo ũragĩtungata oro gũkũ Nairobi. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ atongoria ega kana hihi makinyanĩirie ikĩro ta icio Gachagua aratarĩria? Ah, reke njuge o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ muonere wake wa maũndũ, na Gachagua na kĩhoto gĩake gĩa kwaria kũringana na ũrĩa akĩrorete na aka assess rĩngĩ product iria ikĩrĩ kuo ihinda rĩrĩ cia politics. No nĩ wega kũmwĩra itua rĩrĩa rĩtuagwo rĩa gũthurana rĩtuagwo na Wanjikũ, na Wanjikũ ndũngĩmenya tondũ ti candidate ti ũmwe ũkoragwo kĩharo. Ta rĩu twĩna by election tũreka, by election icio ciĩna ambunge 59 orva, na itĩ iria irahũranĩrwo nĩ itĩ 5, na andũ arĩa mekũheo itĩ nĩ 5, acio angĩ othe mainũkio. Kĩrĩa gĩgũtũma mathurwo no Wanjikũ ũĩ, tondũ Wanjikũ ũcio mũikia wa kura no wena kĩhoto gĩa gũthura. Reke ndĩkiuge atĩrĩrĩ, no wega rĩmwe ũkĩrora hihi product iria cikĩrĩ kuo, no ndũngĩmbure mũndũ ũrĩa mũthure tondũ gũtirĩ mũndũ wĩthuraga. Hihi mũndũ ũngĩmbure mũthure rĩ, nĩ ũrĩa nominated, tondũ no nginya kũrora ikĩro cia mũndũ ũcio nominated. No Na njuge ũndũ ũmwe, ciama no cirege andũ cikũrage nĩ ũndũ wa kĩhoto gĩkĩ. Na Wanjikũ agũthura na independent. Koguo ndũngiuga atĩ no ũhingĩrĩrie mũndũ thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna na kĩna. Angĩkorwo Wanjikũ nĩwe ena bata na mũndũ ũcio, harĩa mũndũ ũcio arĩthiĩ nĩho Wanjikũ egũthiĩ. Koguo reke njuge product no cikorwo rĩngĩ tũtikĩrĩ na cia kĩrathi kĩu gĩkĩrĩ na andũ acio makiumĩte kũrĩa mwena wa iria-inĩ rĩa Lake Victoria. No ti kuga atĩ tũtirĩ na andũ, tondũ andũ acio mahutirio nĩ Gachagua nĩ andũ arĩa mena stature cia ũmawakiri, na ti andũ othe mangĩtuĩka atĩ nĩ mawakiri bunge, tondũ bunge onakorwo ĩna professionals nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo professionals of various field, na ũrĩa ũtoĩ ũũ nĩ ũngĩ ona andũ arĩa maumaga jua kali no andũ qualified. No tũtakĩiguĩte mheshimiwa inyuĩ mũgĩcoka kwaria thutha wa mĩario ya Gachagua. Twarie tuge atĩa? Toguo rĩu ũrauga thaa ici. Mbere nene nĩ kĩũria wanjũria. Gũtirĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie. Gũtirĩ mũndũ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩa mĩario ta ĩyo, we nĩwe wa mbere kũnjũria. Tũtingĩrakĩonete mumĩrĩte before ya kĩũria. Niĩ ona ndauma haha ndingĩkĩria ũhoro ũcio haha. Ũcio ngũninĩrwo haha tondũ ndacokia kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Ndoiga atĩrĩrĩ, mũthamaki ena kĩhoto gĩa kuona maũndũ na muonere wa wake. Na nĩ ararora quality cia leadership, hihi agakĩona kũrĩa rĩ kwĩna njamba cia wĩra. No na gũkũ ti njamba gũtarĩ, tondũ no ngĩrora metagwo wa Kĩmani wa Icũng'wa no andũ mena qualification cia mathabu, nayo no field ĩngĩ. Kĩrĩa hihi kĩna thĩna nĩ gũkorwo matinyitanagĩra na thĩna no ũcio. Koguo ti kuga andũ ati qualified, ti kuga andũ aya matithiĩte thukuru, ti kuga andũ aya matirĩte coka. No. Madam Wangeci, ũmwe wa andũ arĩa magwetwo nĩ Gachagua nĩ Kawanjikũ mũmbunge wa Kĩamba. Na angĩkorwo no tũririkane wega, mheshimiwa Gachagua nĩwe wahũrire kambĩ kũrĩa Kĩamba akĩhũrĩra ndebe Kawanjikũ nĩguo athurwo. Rĩu rĩrĩa mĩario ta ĩyo ĩkumĩra ihinda ta rĩrĩ, onakorwo no product cia ũteti tũrendia, toguo mheshimiwa arauga rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũrona? Nĩ ũndũ ingĩamba nyambe clarify hau ũguo twaigua mũnene akiuga rĩ, Rigiji ũguo ũraigua akĩarĩria ngwĩciria nĩ analysis, akona atĩrĩrĩ rĩmwe twathiĩ mbunge rĩ nĩ tũremagwo nĩ kũ debate tondũ maybe ũrabicana na mũndũ ara understand maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Noguo wauga atĩrĩrĩ ũhoro wa Kawanjikũ ĩ nĩwe wamũrehire. No reke ngwĩre atĩrĩrĩ Kĩmani ũndũ ũmwe, onawe ta rĩu ũngĩthiĩ wanjie kabiacara gaku ũmũthĩ, after some time nĩ wendaga ũgeka analysis ukamenya atĩrĩrĩ ndĩragũire ha, nĩ harathire ũru, nĩkĩ maũndũ matarathiĩ ũrĩa ndĩra expectaga nĩguo thondeke. Rĩu ngwĩciria mũnene athiĩ ikara arora ĩ nĩ arona onake kwĩ handũ maybe ehĩngĩcire, tondũ no ũkorwo kwarĩ na andũ mena qualification cia ũtongoria kana mũndũ angĩhota athiĩ ahote kũdebatĩra andũ mbunge, no makĩaga kũrora ũguo magĩthiĩ mũno na wave kana magĩthiĩ mũno na rĩmwe nĩ kũroragwo nũ ũrarehe kĩndũ, nĩwona? Rĩu nĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩ at least this time round rĩ nĩ tũkwenda tũgĩthura andũ rĩ kana arĩa tũrenda matũrũgamĩrĩre harĩa magakorwo nĩ andũ mara understand, ti andũ marathiĩ gũterevwo, tondũ mostly ũgũkorwo ndũra understand nginya watho, ndũngĩthiĩ wĩigĩrĩre nginya bill ĩmwe, ndũngĩthiĩ nginya ũtetere bill yoka ya tĩbwo ĩ no ũhote gũteta na ũheane the right backing. Rĩu rĩkĩo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ this time round andũ ona magĩthurana rĩ ta rorai nũ mũrekĩra, mũtigagĩũke ona ũguo auga to nginya gũkorwo nĩ ma lawyers, no ũkorwo you are professional in another field, ona no ũkorwo you are not a professional but you are good debater, nĩ mũndũ ũra understand, nĩ ũrerewa watho, nĩ ũrerewa maũndũ mangĩ, nĩ ũrerewa economics, nĩ ũrerewa ũrĩa bũrũri ũikarĩte. Rĩu ngĩ clarify hau njuge atĩrĩrĩ ũguo nĩguo Gachagua arageria kuga this time tũgĩthurana, tondũ nĩ ũigua andũ acio agweta rĩ ũcoke ũkĩorore mwena witũ rĩ ũngĩũka ũiganĩru hau mũ debate bill rĩ no ũkorwo ũtarĩ na material cia kũ debate. No, at the same time rĩ toguo mheshimiwa auga rĩ aingĩ acio magwetwo hau nĩ mawakiri gũkũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ kũrĩ ona ataaramu arĩa mangĩkĩgwetwo, kwĩna mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, kwĩna mheshimiwa ona Icũng'wa, kwĩna mheshimiwa kwĩna heshimiwa mekuo nĩguo no rĩu nĩguo akindĩrithie point ĩrĩa ekugaga rĩ ndekũgweta Babu na agwete Kĩmani kana agwete mũndũ ũngĩ, ekũgeragia kuonania atĩrĩrĩ In our team rĩ, rĩmwe nĩ twĩgũithagia nĩ gwĩkĩra andũ matara understand watho na hani kana andũ mataragũtetera. We nawe Kimani, no imagine mũndũ athiĩ bunge mĩaka 5, ndũkaigua akĩ debate, ndũkaigua arehete bill, ndũkaigua akiuga ũndũ, ndũkaigua agĩtetera Wanjikũ. Wĩra wake no gũikara thĩ. Rĩu nĩ ararora andũ voko, na rĩu arora andũ voko ũkaroranithia na rĩrĩ maybe qualification iria mũndũ enacio, na nĩkĩo aratwĩra ona Mount Kenya twĩ nao tiguo, na nĩ aingĩ mũno na ndikũmagweta, no rĩu nĩguo arauga atĩrĩrĩ, agweta arĩa tũrona nĩ tũgwĩte mwena witũ, nĩguo next time tũgĩthurana nĩ tũkarora mũndũ ũngĩhota kũrũgama na debate na arehe bills igũteithia Kenya. Alright, tareke hihi tugerie kũigĩra gĩthimi na njĩra hũthahũthũ ĩ. Ũngĩrora ambunge othe a gĩcigo kĩa Mount Kenya na ũrore ambunge othe a gĩcigo kĩa Nyanza, harĩ 1 nginya 10 rĩ, ambunge a gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ, ũngĩmahe cigana na Nyanza ũngĩmahe cigana? Ndaigua nĩ kũringithania, honestly speaking, kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa, ambunge a Nyanza rĩ kana mwena ũcio nĩo maiguĩkaga, itũ aingĩ ona matiguĩkaga. 1 nginya 10. Ndingĩmahe 7. Mount Kenya 5. Alright, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akoretwo akĩaria ũhoro wĩgĩmainie na kũnyitithania gĩcigo kĩa Mount Kenya. Rĩrĩa kwaria mĩario ta ĩyo publicly rĩ, nĩona tarĩ direction njega na ĩngĩ mũhũra atĩa kĩũteti? Ihinda rĩrĩ ti mĩario mĩũru, tondũ mĩario tũkuhĩrĩirie gũthiĩ ithurano iria cikĩerekeire, na no njĩra ya kwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ geria kũrora wega, na ũkĩrora mũndũ wĩna ũmenyo, ona mũndũ ũngĩkorwo no akorwo nĩ mũndũ ũngĩkorwo no ahote kũng'ang'ana na mbũtũ ĩyo ya kuma mwena ũcio magĩcemania ta bũrũ ya mbunge. Ndigwĩciria nĩ mĩario mĩũru, tondũ ndanakĩorota mũndũ tika hau agwetaga Wanjikũ rĩ, hau noho ndaigua nĩ agweta nginya wa Matinga, hena wa Makeki, wa Makeki ndĩragĩciria no okorwo nĩ mheshimiwa ũmwe wakĩrutaga wĩra wa kũrengithia. Ũngĩthiĩ ũkore wa Matinga rĩ, wa Matinga nĩ very strong debater. Angĩkorwo qualification ĩheanagwo nĩ kũ debate rĩ, ndũngĩeheria mũndũ wĩtagwo wa Matangi debate-inĩ. Wa Matinga. Wa Matinga ũrĩa wa kũrĩa Nyĩrĩ. Ndũĩ akorwo Senate ona nĩ thikagĩrĩria debate. Koguo nĩ good debater. Rĩu ndikĩũĩ hihi wonja wake harĩ ũrĩ, no ti debating-inĩ. Harĩ no tuge wonja wake rĩ nĩ ũmenyo-inĩ. Tondũ rĩu mbũtũ ĩno ya Raila rĩ, nĩ mbũtũ ĩtarekagĩrĩria Raila, na nĩ mbũtũ ĩtwaranaga na Raila ũrĩa arenda na mahinda marĩa arenda na ũrĩa arenda gwĩkĩke. No mbũtũ ĩno ya gũkũ gwitũ thĩna wayo no ũmwe, ndĩiguaga mũthamaki oya itũra rĩayo. Ũguo no njuge ũcio nĩguo ũtiganu ũrĩa mũnene Gachagua arageria kũrora. Thĩna koguo ti ndacũthĩrĩria rĩ, ti ũhoro wĩgiĩ qualification cia nyamũ ciĩtagwo gĩthomo, no nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mena ũmenyo na gũtaũkwo ũrĩa magĩrĩire gũikara na kũbanga mũciĩ kwao, ta ũrĩa andũ acio manyitanagĩra magathiĩ njĩra ĩmwe na magakinya. Atĩ andũ a Raila oiga tũthiĩ right, othe mathiaga right, kinya wetagwo professor auga left, kinya professor agathiĩ left. No wa gũkũ nĩ andũ nĩ mahenekaga magathiĩ mwena wa ũrĩa hihi mũndũ arakĩigua hihi nĩguo wĩna kanyamũ. But is he doing any better kũgeria kũgweta marĩtwa ma andũ handũ ha gwetha njĩra ĩngĩ ya kũmacokanĩrĩria? Ngĩcũthĩrĩria gwa kahinda gaka rĩ, reke ngwĩre nĩ atĩ ngwĩraga mũndũ wounded rĩ, no akoragwo kĩronda no gĩthiaga gĩkarurumũka, na no ũkaririkana andũ aya no marahũrire Gachagua marĩthathi. Koguo no rĩrĩa akĩrogwo maririkana no nginya akaigua ethithimũkwo. Koguo ndũkamũtuagĩre mũno rĩrĩa ekwaria, tondũ no mũndũ mũrũme kara na karaga ambĩte gũikio riko nĩ andũ ake. Koguo andũ ake nĩmagĩrĩire kwamba gũtaũkwo atĩ tũtingĩoya mũcumarĩ ithanwa twambe tũrage mũndũ witũ nĩgetha tũgitĩre mũndũ wa kwene. No wagĩrĩire kwamba kũrora na mũciĩ na ũcokie mũndũ wa kwanyu nguo, no ndũgagĩrĩire gũthiĩ kũruta mũndũ waku nguo nĩgetha ũkahumbe wa kwene, na ka mũciĩ nĩ ka mũciĩ. Nĩguo ngauga hau noho andũ atongoria aitũ nguga nĩ matete makinya, na hihi makorwo nĩ kũmenya, na kwaga kũmenya no ũgĩ ũngĩ andũ marabatara. Ĩni onakorwo ti wa mabuku, ũcio nĩ ũgĩ ũkũbatara kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩ waũ, niĩ njinũkaga kũ, mabataro makwa nĩ makũ, arĩa angĩ makĩrũĩra marũĩre kwao rĩ, niĩ ndathiĩ gũteithia andũ marũĩre kwao kana njagĩrĩire kũrũĩra gĩtarũ gĩakwa? Rĩrĩa mũndũ wakwa ambwo mũtharaba-inĩ rĩ, nĩ niĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ wa mbere kũmũhũra ithanwa? Rĩu no mũhaka tũkĩũragia ciũria icio. Alright. Madam Wangeci, nĩ ũretĩkanĩria na atongoria arĩa maria haha makiuga atĩ Gachagua ena bitterness na rĩngĩ nĩ arathaka politics cironekana tarĩ gũkorwo e personal na andũ. Kĩmenio nawe ta korwo nĩ werorera ona ta korwo no tũmĩcokere between Gachagua na andũ acio rĩ, acio nĩo maroneka me bitter ti Gachagua. Gachagua rĩrĩa oka ageria gũtũ guide na twĩre rita rĩrĩ tũgĩthura andũ arĩa marathiĩ mbunge, at least tũgerie gwĩka analysis, tũtigathure andũ marethiĩ gũikara hau merwo nĩ yes nĩ yes, merwo nĩ no nĩ no, merwo tũthiũ tũthiũ, marũgama debate-inĩ matingĩhota kũ debate na andũ arĩa angĩ. Arĩa makoragwo mwena ũyũ ũngĩ kwa mũhiano ta arĩa mararũmagĩra Raila Odinga onao nĩ monekanaga makĩrũmĩrĩra kwa mũhiano hĩndĩ ya kũhagũra Gachagua merirwo tũgere gacĩra gaka na makĩrũmĩrĩra. Ona ndingiuga nĩ marĩ na nĩ tũkorwo twĩna differences niĩ nawe rĩ, obviously gũti hĩndĩ gũka gũgũ support, koguo matekire advantage tondũ nĩ magĩa chance ya gwĩka ũrĩa mendaga all along. Koguo ĩti ũndũ na atĩ nĩ gũbuata mabuataga. Na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, nyambe nĩ ngwenda nyambetherie hau ũguo Gachagua aria rĩ na marĩtwa mau agweta rĩ, ndanagweta tondũ auma na ũndũ personal na mũndũ, na takorwo mũndũ no ethikĩre wega na ikare thĩ na arie kũringana na mĩario ĩyo ũrĩa yaumĩra rĩ, no ta ũrĩa ona niĩ ingĩthiĩ njikarie thĩ ciana ciakwa ndĩciĩre atĩrĩrĩ, ũũ mũreka rĩ, onawe nĩ njũĩ nĩ ũrĩa waikario nĩ mamu wanyu, agakwĩra mũndũ ndĩrona mũgĩcera nake mũno, wathiĩ na mbere ũũ nĩ ũgwĩkora tondũ mũcera na mũkũndũ wa kũndũ kagotake. Kĩoguo nĩ kũgeria kwĩra andũ atĩrĩrĩ, rita rĩrĩ Wanjikũ ũgĩkĩra mũndũ harĩa mbunge ĩka mũndũ ũcio analysis atĩ nĩ mũndũ egũthiĩ kũrũgama harĩa nginya onawe ũgetĩa nĩ mũndũ arahota kũrũgama agatũtetera. Ta rĩu ũngĩrora andũ arĩa marapraiswo mũno mwena ũyũ witũ wa Mount Kenya nĩ mũndũ ũthiaga harĩa akadebate na akaria wega, ona ta rĩu no ũkore nginya andũ matibuatĩte mwena wa Gachagua, no mũndũ ũcio wathiĩ ground andũ nĩ mamwendete tondũ nĩ mũndũ arahota gũthiĩ gũtwara mateta mao kana agathiĩ akamatetera. Koguo ngĩ clarify acio maria acio waigua maria mwena wa Gachagua ta korwo no tũmaigĩrĩra tiri-inĩ andũ arĩa me bitter nĩ acio na no mende gũtwĩra nĩkĩ Gachagua ndĩ kũngaidi arangaidi Wanjikũ na agĩtwĩraga ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo rita rĩrĩ rĩũku tũtikehĩngĩce, tondũ onawe ndũngĩ imagine ũthure mũndũ mĩaka ĩtano mũndũ e mbunge no okĩragwo akiuga yes kana no kana yes or not, no gũtirĩ debate arĩa arehe tũkona atĩrĩrĩ at least nĩ aratetera Wanjikũ. Kĩu nĩkĩo arageria kuga rita rĩrĩ mbere ya tũtware andũ harĩa nĩ tũkwenda tũkamba tũkamathikĩrĩria na tũkamathima tũkona nũ ũngĩthiĩ harĩa atetere kĩhoto kĩa Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire. Andũ acio Rigathĩ wa Gachagua aratanya atĩ nĩ makamũrũmĩrĩra marĩ ta atongoria rĩ, ndũgũcia no magakorwo marĩ a yesa auga ũũ makarũmĩrĩra. Reke ngwĩre na hau niho andũ marahĩtĩria mũno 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 mũno, na nĩkĩo nginya ũraigua nginya amwe makĩrũgama makauga atĩ kĩama-inĩ nĩ ndĩ mũtongoria kĩama-inĩ kĩu, no igue mũndũ nginya akĩrũgama anjie kuga atĩrĩ atĩ ona kwĩna arĩa maigĩrwo certificate anga mekire ISA ISA no waigua akiuga arenda mũndũ ararũgama aka make decision take nĩ mũndũ atĩtierwo atĩrĩ tukimbie hivi tukimbie hivi, kĩrĩa tũtarenda nĩ mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ ũrĩa tũronire tũkĩenderio rũrĩrĩ, no okorwo nĩ arũgama nahe advice na ndona nĩ ĩrateithia Wanjikũ tondũ ithuĩ nĩ andũ a gũsikiza ground, ũngorwo nĩ wathikĩrĩria Wanjikũ na Wanjikũ akwĩra this is the way, ĩyo nĩyo tũrathiĩ, tondũ ti tũrathiĩ atĩ tondũ atĩ Gachagua mwena ũrĩa kana kĩ, aratwĩra thikĩrĩria Wanjikũ na wĩke ũrĩa Wanjikũ arenda, ũcio nĩguo mũrũgamo witũ. Mheshimiwa, nĩguo tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ndereti ĩgimainie na mĩario ĩno, aingĩ a atongoria aya rĩ mekorete thĩinĩ wa mbunge tondũ nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo wave, wave ya atongoria gũthurwo na kĩama kĩna na magekora kũu na kĩama kĩu ũguo rĩ nĩ gĩgwĩka nomination. Nomination icio nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ mũingĩ wahetũkia mũndũ ũcio, nĩ kuga atĩa harĩ ũteti wa ũrĩa tuonaga wa waves, nĩ kuga ũteti ũcio tũtikũwona thĩinĩ wa Kĩrĩma 2027? Niĩ mbere nene tondũ nĩ ngĩkoretwo ndĩ gĩthurano-inĩ tamu nyingĩ mũno, niĩ ndirĩ ndathiĩ gĩthurano ngekora nyoike thĩinĩ wa nomination, ngoraga tũrĩ ngurubu nene mũno na ndikuona gũgĩcenjia ũguo. Koguo rĩ mbere nene gũcunga kũrĩa andũ macungaga magĩka nyamũ ciĩtagwo political filtering ciambagĩrĩria nomination. Koguo mũnene ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũkĩbatara hau gũkĩrora tondũ akorwo nĩ kũrĩ na waragania wa nyamũ ciĩtagwo nomination, hihi nĩ arĩkĩrega kĩrĩa arĩheo nĩ Wanjikũ, tondũ Wanjikũ no haha no harũgame wakiri na harũgame professor na amũtige o hau na athiĩ athure mũndũ wa jua kali, tondũ kĩrĩa aracaria arakĩona haha. Mũndũ representation ĩrĩa aracaria aramĩona ability na mũndũ ũcio. Ũũ njuge atĩrĩrĩ, ona tũkĩendaga kũrehe breed ĩyo ĩtagwo ya professionals, Wanjikũ nĩ amenyathagĩria na agathura kĩrĩa arenda, na nĩkĩo kwĩna freedom of choice. Na ndĩreciria no wega twĩtĩkĩre atĩ andũ acio nĩ makorwo mena wonje, ti othe makĩrĩ nawo na wonje. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria nĩ kuga ciama rĩ nĩcio ciagĩrĩire gũcunga o harĩa nomination-inĩ, na we angorwo nĩ ũrakĩmenya ndũkwenda andũ a mũthemba mũno rĩ, ndũgakĩoe mbia ciao kĩama-inĩ, tondũ oya mbia ciao rĩ, ũkĩrĩ na kĩhoto gĩa kũmetĩkĩria mathiĩ nomination. Na maheo ihinda rĩu nĩ Wanjikũ, ndũngĩmaima tigiti, tondũ rĩu ĩyo nĩyo democracy. Ũngiuge he ũkorwo hena kawĩra kũbiruta nĩgetha ũkĩmenye ũkũrenga aya nĩgetha ũtigwo na quality ĩrĩa ũrenda. No angorwo no Wanjikũ ũrĩtua cira, nĩ wega tondũ Wanjikũ Gachagua nĩ aramahe guideline na nĩmekũgeria kũrora. No ũmenye harĩ mũndũ ũremagwo nĩ debate ĩyo ya bunge, no wĩra kũrĩa grassroots aũrutaga ta bunda. Koguo Wanjikũ akarora akoria rĩu rĩ ndatiga ũyũ na kĩrĩa nyendaga gĩothe nĩ ndĩrona. Hihi no ũkorwo wĩna wonje na mwana ũyũ ũngĩ wĩna nĩ ũrahota gũkinyĩria kĩ, nĩ ũrahota gũkinyĩrĩria ikĩro iria Wanjikũ arenda. Ũguo nĩguo ngauga Wanjikũ hau no no nginya tũmũtigĩre kamweke kau nĩgetha nake agakĩgeria kũbuta agakũhe kĩrĩa areciria nĩkĩo kĩmwagĩrĩire. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ aya ona angĩkorwo nĩ kwarĩ na euphoria, ona rĩu gũkorwo nĩ gũkorwo na euphoria, mũndũ ahĩtũkagĩrio o harĩa nomination. Reke hagĩe na nomination cina waragania, Wanjikũ kĩrĩa akũhe wĩtĩkĩre kĩo, tondũ kĩu nĩkĩo areciria nĩkĩo kĩmwagĩrĩire, nĩkĩo kĩmwagĩrĩire. No advice ya Gachagua ti njũru na nĩ timely, tondũ andũ matikinyĩte gũthurana, marorete gũthurana, ũguo makĩrora breed cia gũthurana nĩ mekũgeria gũkĩrora breed iria cingĩhota gũkorwo cina qualification cia floor of the house na ona gũtungata Wanjikũ kũrĩa gwĩtagwo ikĩro-inĩ cia grassroots. Ĩyo ĩrarĩ advice mheshimiwa kana nĩ condemnation? Ngũmĩta advice kwĩ Wanjikũ, tondũ ciugo icio nĩ cia kuga atĩrĩrĩ, we Wanjikũ no tũheaga atongoria na aya mũkĩrore no Wanjikũ mathura, geria gũgĩthura thura andũ makuhanĩrĩirie na timu ĩrĩa nĩgetha ciakĩng'ethanĩra gwakĩgĩa na arũi a haro mangĩhota gũcokanĩrĩria na njamba iria. Yes. No reke njuge ti kuga atĩ gwitũ gũtikoragwo na njamba icio, no ona arĩa a gwitũ mena ũhoti ũcio rĩ, mawakiri marĩa twĩ namo rĩ, no nyonaga twakinya mbunge ona marĩa ona kunderu ngakĩrigwo maragwĩtuĩka forcible nĩkĩ na ndũrĩ kĩndũ ũtakĩrĩ nakĩo. Ũgakora atĩ ona mawakiri maya nĩ marahĩtũkwo nĩ andũ matarĩ ona qualification ya wakiri in terms of debate. Yes. Mheshimiwa, gatagatĩ ka ĩmwe ngũrie kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie Madam Wangecia, ĩmwe nginya 10 atongoria a Mount Kenya ũngĩmahe cigana na Nyanza ũngĩmahe cigana kwa mũhiano? Reke njuge Nyanza nĩ merutagĩra mbara nĩ arũi, no ndĩmahe 6. Mount Kenya mahe 4. Alright, ngwenda tũrĩkĩrie debate ĩyo hau ũguo, no nĩ ngwendaga kũigua meciria maku na njĩra nguhĩ mũno Madam Wangeci. Hau mheshimiwa arauga ũhoro wĩgiĩ gũfilter, na nĩ agweta kaũndũ kangĩ ningĩ gatĩ kwĩna mũndũ ũtahotaga rĩngĩ kwaria mbunge, na nĩ tuonete nginya ũguo nginya atongoria kuma kũndũ kũngĩ gũkerwo ĩhĩ mũtongoria mũno na ndathiaga mbunge, no athiĩ matũra-inĩ make rĩ nĩ araganwo. Haha rĩ hekũigananio atĩa? Mũtongoria rĩngĩ ndarĩ mĩario mĩingĩ no wĩra nĩ araruta, na mũtongoria rĩngĩ nĩ arahota kwaria na no arakĩruta wĩra. Haha tũkũiganania atĩa nĩguo rĩngĩ andũ matigagĩteo? Ngũrie Kĩmani, wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ? Ona tũtegũthiĩ mũno ĩ, tamba weherie maũndũ ma CDF na kĩrĩ nĩ gũtetera Wanjikũ, tondũ rĩu ĩ mbunge kũu nĩkuo wĩra wake ũrĩ, gũthiĩ gũtetera Wanjikũ. Koguo ũguo ũraigua Gachagua akiuga nĩ rĩrĩ, arageria kuga atĩrĩrĩ, nona nginya debates na nĩ ararĩria mũno akiugaga nĩ ekwenda tũkorwo tũgĩ conduct nginya debate nĩguo mũkamenya mũndũ apart from kũruta wĩra gũkũ ĩ, nĩ mũndũ angĩthiĩ harĩa atũtetere. Koguo ũrĩa tũrageria kuga nĩ rĩrĩ, Toguo waigua Bazenga akiuga uhoro wa gucunga na nikio raigua kiama kia DCP gikigeria kuga atiriri, apart from andu guka kwiyumiria ni ndirarugama, no twende nginya tukoragwo na forums cia andu a ku debate uguturutira atia, tondu ni hinya muno wone mundu arathie kuria agatutetera, but on the ground ndararuta wira. Ndirenda kugweta andu by maritwa no Kimani ni umoi, wathie bunge ugakora mundu ni araria na wathie ground ni araruta wira tondu nioe wira wake ni uriku. Koguo tukauga atiri hau ha gucungira ri niho turauga ati noguo raigua akiuga ndikumita ni condemnation, ni advice. Wanjikũ no nginya arĩrio, na ũrĩa tũrenda mũno nĩ rĩrĩ, nĩ tũthiĩ ground nĩ marĩrie Wanjikũ. Ũngoro wa Ngeci nĩ arenda gĩtĩ, Bazenga nĩ arenda, Kimani nĩ arenda, mathikĩrĩriei na mũcoke muone kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao. Koguo nĩ tũtige kũretwo rĩrĩ, toguo tũrauga ũhoro wa wave, ũguo auga nĩ gũgũka kĩ wave, ta last time ũrĩa gĩokire Mount Kenya, ona matienje. No reke ngwĩre, orongoro kwarĩ na wave, kwĩ andũ mahonokirio Mount Kenya na matiarĩ na kĩama kĩu kĩarĩ kuga hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũcio rĩ, andũ nĩ marona wĩra ũrĩa arutaga ground na athiĩ kũrĩa bunge. Tondũ ona ta gwitũ Kĩrĩnyaga kwĩ andũ mathurirwo na kĩama kĩa Jubilee na gĩtiarĩaga hĩndĩ ĩyo kwarĩ na wave. Koguo takorwo Wanjikũ no arĩrio mũno, gũkorwo na public forums marĩrio, magacoka makareherwo andũ arĩa marenda gwĩtia gĩtĩ, tũgoka tũkaigua magatũthikĩrĩria, gũkoragwo na public forum. Nĩ mekũhota onao kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩguo kana nĩkĩ, kana nĩ mbeca agĩũka atũitĩra nyingĩ mũno. Koguo matigabuate mbeca, marore kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ na marore the leadership qualities cia atongoria arĩa megwĩkĩra. Asante. Ndenda tukorwo tũgĩcenjia ngia oro hanini nĩguo twarĩrĩrie kaũndũ kangĩ nako gakoretwo gakĩyumĩria, na ona weekend ĩno no kareyumĩririe. President William Ruto nĩ akoretwo akĩaria mũno mũno ũhoro wa gũcenjia bũrũri wa Kenya ũthiĩ nginya gĩkĩro gĩa kĩrĩa gĩtagwo first world countries, ume third world. Na rĩu mĩario no aramĩcokeririe maita maigana ona rĩrĩa ararĩ kũrĩa Western. Nĩ tũkwenda tũigĩrĩre ratiri-inĩ gũkinya hau rĩ, bũrũri ũgũbatara gwĩka atĩa. Mbere ndareke ngũririkanie atĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo Stahili app, na Stahili app ũmĩonaga harĩa thĩinĩ wa thimũ yaku, no ũmĩ download Play Store-inĩ ya thimũ yaku, na ũcoke ũihũrie ciũria iria ũgũkĩũrio hau ũguo, ciũria citarĩ nditũ, ciũria citarakĩoya ihinda rĩnene harĩ gũcihũria, na ũgĩthiĩ na mbere na gũcihũria ũngĩtio special code nĩ ũkũihũria Kameme TV na ũgakĩrũgama mweke wa kũheo data bundles cigagũkinyĩra ororĩo ororĩo na hatarĩ ũhoro wa gweterera. Ningĩ no ũhũthĩre Stahili app mwĩroreri wa Kameme TV gwĩka kĩndũ gĩtagwo shopping, na wahũthĩra Stahili app gwĩka shopping ũraheo cashback ĩgagũkinyĩra ningĩ ororĩo ororĩo, na ũhoro ũyũ ũgũkinyĩire tondũ kwĩna ũnyitanĩri mũnene mũno mũno wa endia a indo mwanya mwanya, matuka, athondeki a indo, o atĩ wagũra kĩndũ ũgakĩheo kĩheo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũririkanania ũhoro wĩgĩmainie na Stahili app na ũrĩa ũkũgunĩka nayo. Reke twamũkĩre mĩario ya President William Ruto akĩaria ũhoro wĩgiĩ gũcenjia bũrũri wa Kenya kuma gĩkĩro kĩa mbere nginya gĩa gĩkĩro, kuma gĩkĩro gĩa gũkorwo ĩrĩ third world nginya gĩkĩro kĩa first world country ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30. Our being a third world country is a mistake. We shouldn't be a third world country. We have what it takes. We have the men and women. We have the plans and the vision to change this country from a third world country to a first world country. And I am very happy that Bishop here with us, our Archbishop, believes that this country, the same way many of us believe, that it is possible to take this country from a third world country to a first world country. I want to promise you, Bishop, in our lifetime, this country is going to move from a third world country to a first world country because we have the vision for it. I am asking members of parliament, I am asking all leaders, we will be presenting proposals to parliament in the next few weeks on how to move Kenya from a third world country to a first world country. We need to deal with the challenge of infrastructure. We need possibly 1.5 trillion shillings to deal with roads, rail, and airports. We need possibly another 1.5 trillion shillings to do energy, and another 1.5 trillion shillings to do agriculture, so that we bring under production another 2 million acres under irrigation. 4 trillion shillings, 4 trillion shillings is possibly the money we need to be able to move our nation from importing food to exporting products. Making sure that all our regions and areas are accessible because we have roads and rail. And to raise that money, we do not have to increase taxes. We do not have to do anything extra. Ni akili inahitajika ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And that we have. Ũcio nĩ President William Ruto akĩaria mũthia-inĩ wa kiumia kũrĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Actually nĩ mũthenya wa ira, mũthenya wa kiumia, na nĩ ũrakĩona nginya ngobia ĩrĩa agĩkĩrĩte kuonania arakĩrĩ igongona-inĩ rĩa kĩndini. Na President nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩrio ũhoro ũyũ wĩgĩmainie na bũrũri wa Kenya kwambatĩrio ikĩro nginyagia gũthiĩ kĩndũ gĩtagwo first world country. Mheshimiwa, wathikĩrĩria mĩario ĩyo na strategy iria President arakiuga nĩcio cibatiĩ kũhũthĩka, nĩ tũgũcirora ĩmwe kwa ĩmwe, no ningĩ nĩona ta twĩharĩirie kũigana gũkinya third first world country mĩaka 30 ĩgũka? Reke njuge gũtirĩ ũndũ njogu na gũtirĩ ũndũ mũritũ gwĩkĩka. Thĩna ũrĩa mũno tũkoretwo naguo nĩ atĩ ũteti nĩ ũkoretwo ũgĩtũnjia mũno. Ũngĩcũthĩrĩria, Kibaki arutire bũrũri ũyũ negative economy na aũtigire tiger economy, na ũngĩrora kĩrĩa ekire no gũcenjia tu mĩkĩre ya maũndũ na uchumi ũkĩambĩrĩria gũkũra na bũrũri ũkĩambĩrĩria kwambata. Kibaki tiga anyaririrwo nĩ Raila Odinga the late, angĩatigire bũrũri ũyũ wĩ level ĩmwe, akorwo ti Singapore, nĩ ũngĩakuhĩrĩirie mabũrũri macio, tondũ ndirikanaga nĩ ahũranire na ndora, na ndora rĩmwe ĩgĩkorwo amĩtindĩkĩte mũno ĩgaikũrũka ĩgakinya ciringi 40, na nĩ kuonania nĩ mũthuri warĩ na kĩoneki kĩarĩ igũrũ mũno. Ũteti nĩ ũhĩnjagia bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maũndũ ma William Ruto rĩu ararehire ma broad based. Nĩ wega gũtĩĩa ũrĩa katiba ĩikarĩte, tondũ katiba ya bũrũri nĩyo yathaga bũrũri. Katiba itũ rĩrĩa weheria andũ arĩa mangĩkorwo me watchdog, arĩa magĩrĩire gũkugĩrĩria ũkĩhĩtia, wama compromise wathiĩ gĩtanda nao rĩ, makira wamatuma kanua, nĩguo ũrĩkaga maũndũ marĩa ũkwenda na wathondeka numbers iria ũrenda nĩgetha kĩrĩa ũrenda kĩhĩtũkage kĩo. Rĩu William ndangĩtwĩra atĩ gũka kũnyita property kana assets cia bũrũri ta ici igwĩtwo Kenya Pipeline, KICC na iria ingĩ, ũcihũre mbei ũciendie, ũcio nĩ ũtonga wa bũrũri ũtagĩrĩire kũhutio nĩ mũndũ ũronera bũrũri wega wa rũciũ. No nĩ waciruta moko-inĩ ma mũingĩ wacineana, mbia icio no korwo harĩa ũgũcitwara itikũhũthĩka prudently. Njuge bũrũri ũyũ ũngĩenda gũcenjia no ũcenjie, no mbere nene nĩ ũrĩa ũnyitĩte ngari matamu ndereba ũcio no wagĩrĩire kwamba gũcenjia, nĩgetha andũ arĩa agucĩtie matinga macio mothe maturera metĩkĩre gũthiĩ njĩra ĩrĩa arageria bũrũri. Na njuge ũndũ ũmwe, nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka nĩgetha tũkuhĩrĩrie gũthiĩ njĩra ĩyo arenda? Bũrũri ũyũ rĩrĩa waũhĩnjia ũhoro wĩgiĩ industrialization, wakorwo gũtirĩ ũndũ ũrĩa rĩu ndanagweta kiugo kĩa industrialization, no nĩ agweta agriculture, nĩ agweta ũhoro wa gwaka airport, nĩ agweta ũhoro wa mabarabara and the rest. No njega icio nĩ tũgũciaka ikinye ikĩro icio, no bũrũri ũyũ nĩ ũhĩnjĩtio mũno, na ũgakorwo ũhĩnjĩte mũno nĩ tondũ mawĩra marĩa maingĩ mangĩhota gũkiriĩtĩka kũrĩa gũtarĩ mĩgũnda ĩyo ya ngirigaca, nĩ industrialization ĩngĩtũma bũrũri wakĩke. Korwo mũnene ndaigua akiuga nĩ tũkũhũrana tũgũithie thitima na nĩgetha product iria tũrĩthondekaga Kenya cigakorwo ci cheaper, tũkahota gũciendia nja. Rĩu ndanagweta kiugo ta kĩu. No ũndũ ũrĩa mũnene mũno ũtũmĩte tũkorwo atĩ product citũ citihota gũthiĩ kuona thoko nja nĩ tondũ wa cost of production. Na thĩna ũrĩa mũnene nĩ kĩ? Nĩ mwaki ũrĩa tũrahũthĩra wa thitima, tondũ wĩ igũrũ mũno thogora-inĩ. Nĩ ararĩtie ũhoro wĩgiĩ mwaki kana thitima, na arauga Ciringi tririoni 1.5 nĩcio cigũbatarania gũtigĩrĩra Akenya othe hihi makĩrĩ na thitima. Mwaki nĩ mwega na nĩ thitima nĩ gũkinya. No ũmenye ũmũthĩ tũkoragwo na ngirimiti na andũ arĩa metagwo suppliers ya mwaki, arĩa private ma supplier mwaki gwa KenGen. Andũ acio mwaki ũrĩa mendagia maita mana ma mwaki ũrĩa tũimportaga kuma Ethiopia. Koguo rĩ, ũngĩenda kwamba kũrehe kĩhonia rĩ, amba ũtũme mwaki ũrĩa tũra generate wambe tũkorwo tũkĩũkenera kana tũtake benefit out of it. Ndũngĩtwĩra rĩu mwaki atĩ mwaki ũrĩa generate two Kenya tũrĩhaga mũndũ kinya itinga rĩake rĩtekũruruma no tũrarĩrĩha. Mũndũ ũcio reke ngwĩre arogotaga thĩ tondũ we ngirimiti nĩ yacainĩrwo. Ũrĩa ũrathondekire matinga maigwa kũragĩa na njĩra ũkahana ũthondeke andũ aya macapura mwaki wa KenGen nĩgetha mwaki ũcio wĩtĩkĩre kũgĩa na waragania. Nĩ tũrage tenda icio ciarĩ cia hĩndĩ ĩyo tondũ bũrũri wa Kenya ndũngĩkua nĩ ũndũ wa andũ atare. Nĩ tũthondeke tenda ingĩ njerũ iria cikũhota kũheana rĩti njega cia gũkinyanĩria ikĩro cia mwaki. Number 2, nĩ tũrore iganda ici nacio tax regime ĩhana atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũrarĩhia andũ tax igũrũ gũkĩra Kenya mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. Uganda, Tanzania na Ethiopia nĩ andũ arĩa neighboring. Andũ aitũ maumaga gũkũ magathiĩ kũu. Nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ tax regime itũ ĩ 44 na wathiĩ kũrĩa kwa igũrũ mũno nĩ Tanzania na 29. Koguo onayo nĩ njĩra ĩngĩ ya kũrora ũkũhũra andũ ũgũcokia andũ atĩa. Rĩu ũngĩrora tũcokie iganda cia maikoro kĩruta wĩra nĩ gũtũteithĩrĩria andũ aya matarĩ mawĩra mone wĩra. Nĩyo no njĩra ĩmwe ya gwaka bũrũri ũkuhĩrĩrie Singapore. Tondũ Singapore ũmũthĩ ĩtoretio nĩ iwanda nĩcio itũmĩte kũrĩa kinya hau. Na iganda no iteithĩrĩrie kinya gwaka ndaraca ici, kinya gwaka ma airport maya na maũndũ marĩa maingĩ ũrenda tondũ nĩ ũkuoya magoti maingĩ tondũ andũ nĩ mokire kwa wĩingĩ. Koguo nĩ njĩra ĩmwe ya kũrogota mbia. Amba nyitĩrĩre oro hau mheshimiwa nĩguo nyambe njigue meciria ma Madam Wangeci na he mathabu magwetwo harĩa nĩ president. Trillions. Auga atĩ kũrabatarania kĩndũ trilioni 4 kana 4 na 4.5 trillion nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa bũrũri gũkinya harĩa ha gũkorwo a first world country mĩaka-inĩ 30. Wathikĩrĩria mathabu macio rĩ, na tondũ nĩ njũĩ mũtaaramu wa mathabu rĩ, nĩona ta mara gũtũkinyia hau? Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũthikagĩrĩria Ruto na ndĩrauga ũũ rĩu ta mũkenya nĩ akoragwo na rũrĩmĩ rwega mũno, sorry to say. Okaga harĩa ũmenye kwĩna theory na kwĩna practical part of it. Nĩ egũka amwĩre ũndũ nginya muone nĩ twakinya kuo. Akiuma hau nĩ agũconvertĩte ũkonaga Kenya nĩ tũkinyire harĩa. No hakinya nĩ implement. Convince mũndũ kwanja nyambe njĩtĩkĩre. No rĩu reke ngwĩre mũtongoria amenyekaga rĩrĩ, ndoka ndakwĩra ngeka ũguo ndakwĩra nga implement. No rĩu gũkũ Kenya twakuirwo atĩrĩ 3 years mĩaka 3 already nĩ mĩthiru, 3 years plus. No mũndũ ũcio oka arũgama harĩa amwĩra ũiguaga nĩ twakinya nginya Kenya nĩ tuĩkire Singapore nginya nĩ tũtuĩkire nako ũgathikĩrĩria ũkaigua ũguo. No the moment ehera hau microphone-inĩ ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga. When somebody comes here agacoka akanjia kwarĩrĩria ũhoro wa kũ-export. Ithuĩ twĩ kĩrathi tũgĩthomithia student aitũ nĩ tũmeraga atĩ nĩguo tũkũrie economy nĩguo bũrũri ũkũre nĩ twagĩrĩirwo kũ dwell mostly na export gũkĩra import. Na tũkauga import ciagĩrĩirwo ciongererwo magoti nĩguo andũ ma promote local industries. No rĩu waigua akiuga ũguo ũgacoka ũgakinya atĩrĩrĩ, the local industries nĩ kũragwo iroragwo nginya ona arĩa mambĩtie manufacturing gũkũ na kĩ nĩ meheririe kambuni gũkũ magĩthiĩ na nja. Nĩ magic ĩrĩkũ arenda kũhũthĩra? Ũngorokĩrie nako moko-inĩ ndarahũthĩra nĩ kũnina aranina rĩ, agatwĩraga na kanua bũrũri ũgũkinya hau na kanua katangĩamba atuonie the actions, atuonie atĩrĩrĩ kambuni citũ iria i gũkũ toguo twerwo nĩ mũtongoria witũ haha rĩ, atuonie kambuni nĩ ndĩcipromotĩte ta rorai nginya nĩ andũ nĩ maroka na makanjia industrialization iria ci gũkũ Kenya local industry ndĩraci support 100%. No ndũngĩkorwo nĩ gũciũraga ũraciũraga na taxes ũcoke wanjie gũtwĩra ũhoro wa exportation na wathiĩ nginya magoti ũrongerera nginya arĩa mara export ũkarigwo atĩrĩrĩ, what kind of a leader do we have? Niĩ ndarora ndĩrona a liar. Somebody hau kwenda gukenia andu na uria arauga no ti uria areka. Na nikio turauga rita riri Wanjiku tarora urore wega biu biu biu, tondu takorwo uria atwirire noguo arathie akarugama mbere ya media akaria uguo takorwo niguo ekaga, tondu onawe niwe tugaga atiri Kimani, actions talk louder than words. No njuke haria haha ngwire ngwire ngukenie ngukenie, no njoke njage gwika uguo, na he mundu ona angikira ta Kibaki uguo waigua ndaragia muno, but actions ciake nicio cionagia andu kuria tuthiite. Koguo waigua akiuga uguo arauga ni undu wa riri meciria make na hakiri ciake kuria ire ni 2027, na ndiũĩ kana andu maingiraga haria. So ino ni ndereti arenda gutindika ni undu wa 2027, ni undu wa 2027 guti undu takorwo nie he undu ekite aroka akanyonia ni ndeka ũ no ũĩ no ndimwitikie, no riu ndungikorwo ni uthiite more than a half kuma hindi ria twaguthurire haha ni horoka gutwira, koguo ni kwenda gutu confuse ni undu wa 2027. Niki egukorwo agikinyaniria kiuteti agitwira uhoro wigie first world country? Arakinyaniria ni kuonania atiriri we niwe ena kiria kibataire kana niwe mutongoria uria ungihota gutukinyia haria turenda. Uguo niguo arageria kuonithia Wanjiku, no rwarora mikakati na indo iria arari on the table, nothing close to that. Na niguo ndirageria kuga atiriri tariu ona tariu njuge ona tutathiete kunene, tariu ona ungiuria Bazenga gwake niki ekaga ni egukwira, tariu ungiuka gwitu Mwea no ngwire maundu maria magirirwo gwikwo niguo Wanjiku, to tariu Wanjiku anaumia hakuna kitu inaendelea. Mundu acoke arugame ahatwire we are going to be the first world country, na whatever you have right now gutike ndura apply, gutike ndura implement, gutike ndura kuria andu no mathina, andu no kwiyuraga ni depression na ma stress, biathara ni tuhingire ni kwagire nginya anything that is happening guikarite oro uguo. Ucoke ningi uke wira Wanjiku, tunaenda kutoka third world tunaenda first world. What are you doing? Niki ureka niguo tukinyie hau? Ndakigua kiuga maundu maria kuga waigua kiuga, na nitwaugire nitwiragwo nitatenga nitatenga nitafanya nitafanya, but can you first come with what you've done niguo tuonage atiriri kweli nituthiite na haria turerwo. Wambe uke uturire down the what you've done for 3 years niguo tuone na venye tumekuja uko ndiko tunaelekea. Alright, mheshimiwa, tondu ni njui no gikoretwo wi mutongoria kwa ihinda bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ kwarĩ na Vision 2030 ĩrĩa ĩtigarĩtie mĩaka ĩtano rĩu nĩguo rĩngĩ ĩkorwo ĩkinyanĩire kana hihi ĩkorwo ĩkinyĩtie oro o harĩa ĩngĩkorwo ĩkinyĩte. Wathima mĩario ĩno ya President William Ruto ya gũtwara bũrũri gĩkĩro kĩu kĩngĩ na ũthimithanie na Vision 2030, hihi no uge atĩ Vision 2030 no ĩkorwo nĩ ĩkinyanĩirie wa mbere? Vision 2030 tũtikinyĩte harĩa matanya marĩ, nĩ tũtigĩtie ikĩro, na njuge rĩngĩ na rĩngĩ mũhĩnga ũrĩa twagĩire naguo rĩ nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ twakombire mũno. Korwo twathire na pace ĩrĩa ya Kibaki gũkomba tririoni ĩmwe, tririoni ĩmwe na nuthu, rĩngĩ bũrũri ũyũ ndũngĩkoretwo wagĩte gwĩka saving. No bũrũri ũyũ ndwĩkaga saving, ũtũraga ũrĩhaga mathirĩ. Na ũmũthĩ nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, kĩroto gĩkĩ kĩa William rĩ kĩa 4.5 trillion rĩ, bracket ya mĩaka ĩtatũ ĩrĩa egĩtĩ-inĩ rĩ nĩ akombete makĩria ma tririoni 3, na korwo tũkĩonete nĩ arĩkia airport ĩmwe, kana tũkĩona atĩrĩrĩ barabara ciĩtagwo Mombasa Road tũkĩona nĩ yagĩtuĩka ona tinduo tũkiuga nĩ yatuĩka super highway, tondũ tririoni icio aragweta ti mbeca igĩrĩ, nĩ mbeca ciĩnyitanu ciĩkĩrĩtwo handũ. No tondũ ndingĩkwĩra ũrĩa mbeca icio cikombetwo ciĩkaga, na angĩkorwo mbeca icio ikombagwo cigathiĩ kũrĩha mathirĩ rĩ, ũguo nĩ kuonania macio nĩ mathabu matarĩ mathabu magima, tondũ ndũngĩthiĩ gũkomba mbeca ũthiĩ ũkarĩhaga mbeca cia gũtwara recurrent, wagĩrĩirwo gũkomba mbia ũtware thĩinĩ wa development. Koguo niĩ ndirĩ ndona, tondũ ndirĩ ndona schedule ya cia kombo kũrĩa ithiaga, na mũno mũno cihũragia gaps, na gaps icio cihũragio ndarora no tũkorwo na budget cikorwo na deficit kinya mwaka ũgathira mbeca icio ikaga kũrĩmĩtwo na budget ĩyo collapse. Koguo ingĩenda kuga nĩ wega na rĩciria rĩu rĩake nĩ rĩega, no rĩrĩ kwenda mũndũ ũkinyanagĩra ikĩro na mũndũ wĩharĩirie gwĩka maũndũ prudently, tondũ ũmũthĩ rĩ ndũngĩnjĩra we nĩwe thirikari no authorize mũcere wambĩrĩrie kũrehwo na mũcere wa Mwea ũkomete Mwea, wagĩrĩire kwamba kũgũrĩra andũ mũcere wao wa Mwea ũthire, wona ndũnaigania mũcere ũcio Wongerere top up ya kĩrĩa ũtarĩ. No ndũngĩhe nĩgetha ũkenie andũ ũmahe duty free ũcio hatirĩ thirikari kĩndũ yathondeka tondũ nĩ duty free gũtirĩ magoti iroya. Ũrehe mũcere mendie andũ mekĩre mbia mũhuko matonge maigana ũna no arĩa arĩmi matigwo kũrĩa makĩrĩra na mũcere wao. Ĩyo nĩ lack of planning. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, we need a prudent planning na nĩgetha plan ĩgatwarana na execution ya kĩoneki kĩa mũthemba. Na njuge ta rĩu rĩ, haha nĩ akoretwo mbere na nĩ atwĩrĩte kĩoneki gĩake namba ĩmwe nĩ kĩa housing. Na gĩtũ housing ĩkarehe mawĩra gũkũ andũ othe makorwo me mawĩra. Nĩ hau monyonaga anake no kũgaya marakaya. Ici housing irekwo gũtirĩ ũndũ nyonaga na gũtirĩ ũndũ nyonaga igĩcenjeria maica ma andũ. Koguo angĩkorwo itiracenjia maica ici rĩ, surely kweli tũrĩ o kĩoneki-inĩ. Ngakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgĩe na kĩoneki kĩu gĩake nĩ kĩega mũno. Angĩkorwo ndũgũcoka rĩu ũtwĩre twakombe matiririoni macio nĩgetha tũkinyĩrie cioneki, twakomba mbia icio ciũke gũtwarwo kũu irorio kũndũ kũngĩ tũgatuga bũrũri ũyũ irima o tũkĩrĩha mathirĩ. Ũguo ngwenda kuga no wega tũrore ona mbunge tondũ nĩ mũkũreherwo proposals ciakorwo nĩ cia ngombo tũthiĩ kahora. Alright. Na noho nguoerera Madam Wangeci ũhoro wĩgiĩ ngombo na gũtwara bũrũri na mbere maũndũ maya mekũigananio atĩa tondũ bũrũri ũkoretwo wĩ ngombo-inĩ toguo mheshimiwa aratarĩria. Maũndũ maya mekũigananio atĩa? Thĩna ũkagĩra rĩrĩ budgeting tondũ last time nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa budget na ngĩkwĩra ona tawe kĩũmbe nĩ wĩ budgetagĩra ũkamenya kamũcara gakwa kaigana ũũ na ngũkahũthĩra ũũ. Koguo nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ũngorwo nĩ ndĩrona mahũthĩro makwa nĩ maingĩ gũkĩra kĩrĩa ndĩrona rĩ no nginya nyambe njeherie gĩkĩ na gĩkĩ. No rĩu in Kenya rĩ nĩkĩo ũiguaga tũkĩmĩta budgeted corruption. Actually corruption yothe ya Kenya ĩkoragwo harĩa ha budget. Ũgakora atĩ every time tũkoragwo na deficit budget. To takorwo nĩ mũratanya tũkũrogota 2.4 ucoke uke utwire mahuthiro makwa ni 3.4 ni example ndiraheana. Wagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ na tondũ nĩ atuĩka deficit nĩ kĩ tũngĩ do away with. No rĩu ũgakora atĩrĩrĩ mendaga always tuko na deficit nĩguo mathiĩ na mbere na gũkomba gũkomba gũkomba. Ũgakoragwo twĩna irima mbeca ciraingĩra ritarahingĩka tondũ ta rĩu ũngorwo nĩ wakomba makĩria ma kĩrĩa ũnakĩo rĩ, what do you expect? Rĩu ũrenda rĩu nĩguo wanjagie kuga citinaigana nĩkĩo tũrakomba nĩkĩo tũreka atĩa mũgathiĩ ona mbere na gũkomba. No na gũgĩkombagwo ũguo ũgacoka ũkaigua atĩrĩrĩ maũndũ nginya mũtara budgeteire maũndũ mũtara expecta hii imefanywa hii imefanywa hii imefanywa, yani ũgaikaria a Kenya kakuninĩka, yani nĩ to makunĩkĩire handũ marathiũrũrũkio nginya matiramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩrĩa tũkagĩa mũtongoria ũrĩa very straightforward, mũndũ truthful, mũndũ ũraikara thĩ akamenya atĩrĩrĩ this is what we are expecting. Kwa hivyo kwa hii budget reke tukorwo na balanced budget. Hĩndĩ ĩngĩ ũkumagĩtwĩra atĩ nĩkĩo ngwĩraga this ĩno nĩ thirikari ya andũ a maheni marĩtie ũhoro wa zero based budget. Zero based budget rĩ tũtirarora what happened last year, reke tũke twanjie tũrore mahũthĩro marĩa twĩnamo tũhorere kĩrĩa tũrarogota nĩguo tũbange tũkorwo na balanced budget. But gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrĩ wekĩka. Koguo niĩ ngona mahĩtia marĩa manene me haha rĩ, Wanjikũ nĩ arakuo for granted. Nĩ makuaga Wanjikũ for granted makaga gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũgakorwo twĩna advisors arĩa ma advisaga mũnene no nake mũnene agakorwo nĩ wara advise advisors. Rĩu ngorwo ndũgũikara thĩ ũkorwo na committee ya economist, ukorwo na ya lawyers, ukorwo na ya yani all professions ukorwo nao aria muraikara thi round table tondu ndungikorwo monopoly of ideas na ndungikorwo niwe uramenya kila kindu magaku advice mugaikara mukarora tweka uu ni tuguconga mbere tondu ndirakwira ta ko ni tukoragwo na mutongoria ta ucio araikara thi agathikiriria aikara thi na ataramu agathikiriria niki maramera tungikorwo twi handu hega muno to taru ona uguo mutindaga mukiuga Kibaki Kibaki ari mwega ni ari na a team of advisors na ni athikagiriria magaikara thi makamenya the step we are taking no riu yakwenda kuonania you are always the superior one na ndungithikiriria and you are monopoly of ideas, you are monopoly of wisdom, everything guti handu tuka move forward. Right. Na ndirakwira thina munene urokira from there starting from the budget hau niho thina witu ukagira because we are always having a deficit budget na always turariha mathire na no kuongerereka marongerereka. Riu ndugagiuke with a very sweet tongue tondu citaga icio ni story cia njamba kwenda kuonia Wanjikũ I'm the best ugoka ugatwarire tukona this is the one no at the end of it all ri Ugakorwo no gũtũ sink ũratũ sink. Power nĩ aingĩrire andũ mũno makĩriganĩrwo who is Wanjikũ. All right. Yes. No ti gũkiuga bũrũri ndũrĩ na ũhoti wa gũkinya twĩna ũhoti, we have all it takes. Problem ni leaders. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kimani nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Kimani nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, the level of poverty in a country, in a village, ĩditamainagwo mũno nĩ the leaders ũrĩa ũratongoria, tondũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhe andũ guidance, nĩ wagĩrĩirwo ũkĩona kabere na ũgathikĩrĩria andũ ũkamenya what we will do. Koguo that is the greatest problem that this country has. All right. Yes. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini, tũgĩcokereria nĩ mheshimiwa nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ kana bũrũri wĩna political goodwill ya gũkinyanĩria maũndũ maya, na no tũgũgĩcoka twarĩrie maũndũ mangĩ tũragĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, tũkĩgeria kũigĩra ratiri-inĩ maũndũ matiganĩte marĩa marakĩyumĩririe mũthia-inĩ wa kiumia megemainie na ũteti na ũtongoria wa bũrũri. Twambe tũikĩrie nĩ tũracokereria. Kameme TV. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie.